Barabara-inĩ cia mũciĩ wa Dar es Salaam, mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania ũkwarĩte raini kwĩyonera ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ President John Pombe Magufuli ũgĩtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru, amwe ao makĩremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩgirĩko kĩao. Angĩ nao makĩonania gĩtĩo kĩao na njĩra ya kuohora macuka mao na kũmara barabara-inĩ kũrĩa ngari ĩno ĩkũhĩtũkagĩra. Atongoria a thirikari marĩ hamwe na President Suluhu nĩ megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ o hamwe na bamĩrĩ ya Magufuli kwamũkĩra mwĩrĩ ũyũ ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ maabitha a mbirarũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩambĩrĩria na mitha ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Dar es Salaam. Ndugu zangu, taifa letu limeingia kwenye safari ya maadhimisho ya msiba mzito, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi, tuko kwenye maombolezo. Wona mitha yarĩka, bamĩrĩ ya Magufuli na maabitha a igũrũ thirikari-inĩ nĩ magĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ mbere ya maumĩte kĩharo-inĩ na gũtiga atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie magĩthiĩ na mbere. Ona mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ wa President Magufuli ũgakorwo o gũkũ Dar es Salaam, mũingĩ ũkĩheo mweke wa kũruta gĩtĩo kĩao, naguo mũthenya wa Jumatatũ ũtwarwo Dodoma. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.